Thutha wa gũikara nja wa maitho ma mũingĩ kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ ũndũire wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, ũmũthĩ aumĩrire kĩande gwa kĩande na President Uhuru Kenyatta magĩthũrima na kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia barabara na cia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Odinga akoretwo akĩhũrana na mũrimũ wa COVID-19 na aroiga atĩ nĩ ũmwe wa arĩa mahetwo mweke wa kuga nĩ maũtoretie. Mungu ni mwema. Leo nimepata fursa ya kutoka nje kwa mara ya kwanza, na mimi nataka kutoa shukrani kwa ndugu yangu kuja kunialika nyumbani nitoke nje ili Wakenya waweze kuona sura yangu. Manake sasa kwa wiki 3 imekuwa hali ya mahututi, lakini sasa nimetoka. Thutha wa gũtuĩka mũira wa marũrũ ma mũrimũ ũyũ, Odinga erĩte Akenya metĩkĩre gwathĩkĩra mawatho mothe ma mũrimũ wa COVID-19 makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri na thĩ yothe yerekeire mambura-inĩ ma Easter marĩa mangĩikia andũ magerio-inĩ ma kũgeria gũteanĩria mawatho maya kana kũmahũthĩrĩria. You hardly can tell how you contract this disease because you really try to do your best. Like I've been keeping social distancing, I've been wearing masks, and I've also not been avoiding crowding. But it just comes, and you find yourself feverish and getting a little bit weak. Rĩrĩ gũkoretwo na mateta matĩ mawatho ma ica ikuhĩ marũmarũmĩtio kaunti-inĩ 5 na gũtirĩ mũbango wa gũteithĩrĩria arĩa mathingithĩirio mũtũrĩre kwĩrũgamia. President Uhuru Kenyatta oigĩte atĩ no nginya thirikari ĩngĩatacũkirie makinya marũmu gũtinia rũrenda rwa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ tondũ bũrũri ũyũ werekeire handũ hariku. If we are to stem this virus from continuing to grow, kill people, the only thing we can do is to lock down. In fact, if we had gone by their extreme measures, they had wanted us to lock down the whole country. We had to come down to tell them we also have an economy, we also have livelihoods, which we must consider. Bũrũri wa India ũrĩa ũrahe Kenya njanjo ya AstraZeneca nĩ ũrũgamĩtie mĩbango yothe ya kũmĩtwara mabũrũri-inĩ mangĩ nginyagia andũ othe a bũrũri ũcio mamĩamũkĩre, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte wagagu gũkũ bũrũri-inĩ wa atĩ Akenya arĩa mahetwo njanjo ya mbere no mage ya kerĩ, nganja iria president ahanyũkĩte gũcieheria. So we are working day and night to ensure that we have these vaccines here and available. But I give you the assurance that anybody, and that is why it is very important for the records that are being maintained by, that's why you're being asked for your telephone number, your place of residence, and all those questions. Those questions are so that when your time comes for the second injection, you are made aware. President Uhuru Kenyatta oigĩte atĩ Akenya metĩkĩra kũrũmĩrĩra na wĩhokeku ũtekũnyenya mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kũhũrana na COVID-19 megũthiĩ maregeretio na mũgarũ na hau kabere rĩrĩa ateti matongoragia kũmagarara. Rita rĩrĩ oigĩte atĩ gũtirĩ ũtekũrũtũnga oha thabarĩ ya gacĩra gaka. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.